Thank you. Asante sana. Karibu sana. Kanda. Haya, horo wako. Mwagafio. Thank you muno oikaine ta Kanda Junior na mwana kiraina muno na ni njui ureciria ati ona ndingihota kuina uguo na ihinda ni rirakinya na nie ngwe hau kwerote Uthena u. No ina wega muno. Koretwo ki dance wa ihinda rigana atia hihi? Ndajirie kuina de mundu munini muno. Dekana kanini muno 8 years. Fafa. Kego heda ke mwa. Na rege huruke. Ketobe tumuheda ke mwa akorwa kihomuka no andike SMS kwitukana namba itu ya SMS ni 22488 no hure thimo nigetha tukorwo tukinyitana nawe uria kiuria giothe kiria ungenda kuria nigetha tukorwo tugitwarana wega na ndero kwa ihinda riri twina thimo reke tobe tumenyite. Hello. Yes. Gutina kauru. Gaitheria mwana kiocio nene abingisa muno ndiraria nao. Wari na mundu gutwajera mano wa taxi kuma guku mwana uyu wa Nyeri. Na tandu mundu gutwake wako athi ukine twarekanire mothe ni ndiroka kundu kuu ri. Ndikiuria mundu na nyine nginyire ndi anja. Aya. Ona ndijuke ngiye mwana kiocio guoko kwa guoko. Iri ndio nituke understandana. Karo akama aikoro hamudu hau ndeciria ntwaritie na Germano wa taxi atene ukorwo agicera guku thina wa studio uguo hihi no mukimwitikirie atonye Germano aborenge thimu. Ni wahingũrirwo mũrango irenga thimu ũgĩtonye. Sawa. Habari zenu? Hey, wewe unatikisa huko makaitidero. Sasa. Mzuri sana. Ukiri mwega? Kauru. Tugwetereire mundu itagwo Germano wa taxi Yaguka. Okokia gatega gaku haha. Muka na Germano wa taxi hihi? Nie. Ndukwenda Germano wa taxi kuma Nyeri? Ithe tu agiuka. Germano ni muthuri. Kai, Germano ni Germano ako ali muthuri. Ino kwete akaruka agakorwo ari uguo. Twari. Akota goriku. Reke twarie ma. He mundu hura thimu guku hindi ciothe. Mena kande ngitagwo Sami wa Samtech. Germano wa taxi kuma Nyeri. Tutie kumaka. Ngwe ore da. Karo, ta security. Ndugete mundu guku Atiriri. Mwanete gwita u. Ta kamera ino ni yaku. Twire ma wewe yo witagwo atia na Germano wa taxi no na ndenda urore kamera ino na ndoga thiruka na gitero kamera ino na utigane na mwana ke ubio ni njikagwo Germano wa taxi kuma Nyeri. Ni uigwa kwa inoro na ni ndi talent hetwo ni Ngai. Ni uti undu itangiaria na uti undu itangithaka. Ni wona ndaingira uguo umenye uguo riu no ni afuroni ya wira ndekira riu kai witagwo Germano wa taxi niki njitagwo Germano wa taxi tondu araga taxi mwena uria kuria Nyeri utuku ni twarithagia taxi ni ndwaraga taxi guanya no gurike ngwira ni ukubate kuni understand keni no gakuwa mundu na gakinya yeni view agikoro nikitwakinya ningi ni mithako riu ndwakenya na ndwakeni riu ri ni njui ni thikagire Inoro TV ni uri waigua muthuri ucio horaga thimu witagwo Germano wa taxi ni ndimuiguite na ni nginya ni ndamaka muno kuona ati ni uyu ati Germano wa taxi ndamaka fiu riu ri tondu ni njui andu aingi ni maramaka ri na ona ni ndirataukwo wega tondu tikuonanite hau mbere otherwise ni ngiramenya wi muthurie kana wi mutumia nditamenya ona nie tiga kujuria ni matume message mauge kandi marona kandi muthuri kandi mutimia ona mawe gutumira namba ciao aya mwiroreri wa station ya Inoro TV njira tondu ma ona ni ndioi na gutire mundu uyu ri ni muthuri kana ni mutumia andu a Nyeri
nä ndä roya thimå cianyu na SMS cianyu namba itå nä 22488 njirai å nä må thuri kana nä må tumia ningä kå ingä tuä ka ndä må tumia na kå nä nä marona biå kwä kaikeni kamå ndå nä akorwo arä må themba å rä kå nä matå me message kamai message gä twä re kana nä må thuri kana nä må tumia Jeremano Jeremano ndåkarie sawa Kanda Junior Yes. wajirie kũina rĩ Ni ndajirie kũina ndĩ na mĩaka 8 years na mũndũ ũrĩa watũmire ngorwo ngĩenda ndĩ interested na ũhoro wa entertainment ni my late dad. My late father ekaga ũhoro wa acrobats ni manager artist ũguo etagwo Gorogosi na nĩ watũmire ngĩenda ũhoro wa entertainment ndakaga acrobats rĩmwe ndĩ mũnini na after haure niguo Fafa my late dad mari ndogo muno na mwanake etagwo Kanda King. Kanda King yeah, Kanda King rĩu Kanda King mari ndogo muno kuma ndĩ kamundu kanini so my dad nĩonete ndĩ na interest ya kudance rĩu makere na Kanda King kimwira mwanake ndĩrenda ũmwe ũmũbundithie ũmũguide so the way ni ukoretwo for a long time ukumanaga na how Kanda akijoya data ta brother yake. Haya Kanda no inaga itagwo Kanda King rĩ ti brother yako ti brother yako azini wa guciarwo twende andũ aingĩ nĩ mamakaga mũno tondũ most of the time nĩ gũtũkora twĩ hamwe tũtindaga hamwe ndĩ free thia gwake free okaga gwakwa na nyĩmbo tũciaga hamwe yani nĩ mũndũ ũkoretwo eta mentor na mũndũ wa ku guide ndĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyita guoko akwĩra ndikwenda ũthiũ ndĩrenda ũthiũ na ingĩthiũ tũkahĩtania nake akanjĩra na ndikwenda maũndũ maku ndĩrenda ũbuate rĩu nĩ akoretwo akĩndeithia mũno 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 mũno. Haya na nĩ mũkoretwo mũgĩ perform kana kaingĩ na kaingĩ rĩ ũperformagĩra andũ arĩkũ? Niĩ rĩ I'm an entertainer performagĩra andũ othe rĩu nĩ kũrĩ show ciakwa ngoragwo nacio specifically na ndĩna dancers zakwa ndũ itathiĩte kũina rĩ andũ akwa nĩ mambaga makaina nĩgetha maga spice up ndĩ na airĩtu mainaga ndĩna anake ndĩna group 4 cia kũina group 4 groups rĩu ngoragwo na ta wiki ĩmwe rĩ ngoragwo na show kũndũ kũna every Wednesday ngoragwo handũ hetagwo City Space town every Thursday ngoragwo na gũkũ Thika Road every Friday ngoragwo handũ hetagwo Muthiga Country Club on your way to past Kino kidogo. Na rĩu hihi ku dance nĩ ũthiaga gwĩka practice kana dance yaumĩ na njerũ wĩkaga atĩa? Okay rĩrĩ he kĩndũ kĩmwe ko andũ matakorwo makĩmenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩheo kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ waku atĩ no ũigue rwĩmbo ruothe na ũhote kũrũina no ũhote ku dance anything na nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ageragia ageka practice nĩgetha eke ũrĩa arenda no hau nĩ maũndũ nĩ merĩ hena ũrĩa ũreka practice nĩgetha eke atĩa a dance hena ũrĩa ena kĩheo gĩ thĩinĩ wake koguo nĩ ana put effort kidogo na hivi practice na kidogo kwa wiki successful. Kwĩra ũngĩrutaga atiga ku dance? Okay, apart from dancing nĩ njĩkaga DMC nĩ njĩkaga road shows nĩ njĩkaga nĩ thiaga MC ma wedding nĩ njĩkaga event organizing na apart from that nĩ thiaga kũndũ kũingĩ nĩ thiaga macukuru komenta tondũ harĩa niĩ nyumĩte nĩ handũ hanene mũno ndiamenyaga atĩ no njoke gũkorwo ndĩ successful ngĩhota kũina ngĩka maũndũ ta macio. Thengiũ mũno nĩ ngomba gũkũhe kahinda ũkagĩa ũhũmũke twambe tũmenye cia Jeremano wega na andũ a Facebook nĩ ndagũikĩria mbica ya Jeremano ũmĩrore wega ũnjire nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia tondũ nginya haha security nĩ haha nja nĩ marigirwo nĩ atĩa tondũ niĩ ngwandĩkĩte Jeremano wa taxi manjĩra nĩ mama ametumwa nĩguo merire ngũkĩmerire atĩ nĩ marakĩonwo nao ndĩmabatiĩ onao kũ understand. Okay wĩkaga atĩa? niĩ thaka mĩthako ya ngerekano nĩ thakagĩra andũ rĩu Keni ũngĩkorwo na kaũhiki ũguo kana birthday ũguo kana to get together ũguo niĩ njita. Okay na nĩ ũraria na mĩario tofauti ũngĩaria na voice cigana? Niĩ no njarie voice nyingĩ mũno tondũ na by the way nĩ ndĩ cambĩki wa mbere ona ũrĩa ngĩhũra cambĩki nĩguo ndĩrakĩaria thaa ici iyo to voice ĩngĩ. Haya rĩu ta hũra thimũ wĩ hau tũigue ũrĩa ũhũraga.
taxi kuma gũkũ mwena ũyũ wa Nyĩrĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda kwerekea njuge ũndũ ũcio nĩ ndaregana naguo. Na mũndũ ũyũ ndakenu wakwa tondũ nĩ tũgĩkwendete rĩ. Ũkĩona karũmba ka Dr. Mwĩkũnjũ keragwo ĩtĩkia Ngai ũtigane na andũ rĩ. Ĩyo nĩ imwe. Ĩngĩ. Nĩ ndacoka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndĩ bũrũri rĩu ndĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena kĩ ndacoka immediately mwena ũyũ ũngĩ. Haya rĩu twarĩ na thauti ĩngĩ hihi. By the way, no gwari na thauti ĩngĩ. Ken ndũĩ no ũhote gwĩciria kana rĩngĩ ũrigo njaragia atĩa. Niĩ ndĩ na thauti no ngwarĩrĩ kinya rĩu ũguo nĩguo tũragia na Alice wa Karigũ-inĩ. Twĩ nyũmba. Ĩni ndũĩ rĩu cingĩikoire. Lero twĩ na thimũ. Nĩ ndĩrenda andũ mathiĩ na mbere na kũnjĩra manjĩre kana wĩ mũtumia kana na okay ũkĩruta wĩra waku wokĩra kĩroko rĩ rũcinĩ kĩroko wokĩra rĩ wĩkaga mwambe mwaria na mũrataguo gwĩtwo Sami. Sami wa Samtech. Ken wako haya. Wewe watia? Utina kaoru. Yule kemi njuge jabe. Beketa ta bomu. Katokande uguo kuma niĩ tũtigane na niĩ ndiatigire na mathikathi. Niĩ nĩ ndagwo niĩ ngwĩraga atĩ nĩ sister yake. Jeremano. Kuma tũtigane na Keni nĩ mikathi wekerire na nĩguo ndagĩtigire ũrĩ kana njegere yarĩ nyĩrĩ ta tefa ya taxi. Atĩrĩ Sami. Nĩ ũkũandastandi tondũ rĩrĩ. No nginya marĩtie gĩa kũrĩa. Otherwise reke njuge nĩ ndagĩkena mũno. Sami. Nĩ ũroka rĩ we? Kambe ũguo reke njuge nĩ mũrata wakwa mũno. Na nĩ shabiki mwenzangu na andũ arĩa marauga ũcio ti Jeremano wa taxi nĩ Jeremano na nĩ tũkenagĩra kĩheo gĩake mũno. Tondũ Jeremano rĩ. No rĩrĩ talent iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũcambĩki tondũ nĩ cambĩki nĩ mũhunjia ũguo wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ mũingĩ mũno nĩ ndereba na nĩ tũkenaga mũno na tũkamwĩtĩĩra mũno ndĩmwĩre arengere o hau no nani Keni nani Keni nani mũthenya ũrĩa ngũka kũu ũguo ngũka tambo mwathani nĩ tũkwaranĩria nĩ twamũtegi kuma haha twaririe Sami. Thank you. Sami nĩ oke nake oke humbĩte ũrĩa humbaga twĩna thimũ ĩngĩ hihi. Aya thimũ no iroka andũ marauga atĩrĩrĩ harĩa Facebook tondekera mbica yaku Ngai nĩ ndamaka mũno nginya ndaremwo nĩ kũrĩa ũcio nĩ na Hassan Shege. Facebook akauga Ken huyo ni mwanaume. Jerry wa Kajiado nĩ arenda ũkorwo akĩaria na thimũ. Jerry wa Kajiado. Jerry. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Wa mbere ndaya ũyũ nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Kamenya ũrĩa ahana mũtumia. No kwaria aragia ta mũndũrũme. Nĩ kũrĩ andũ me talent njega mũno akorwo no akĩarũrũka akĩhane mũtumia na hane mũndũrũme. Jerry wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Mwathani agocwo. Agocwo mũno, amen. Nĩwaririkana. Nĩkũririkana nĩgũkũigua ngũiguaga thimũ na ndaigua mũgambo no ũrĩa. Ngai thĩ ndwakĩnyia understand rĩu ndwakĩnyona rĩu raibu. Nyenda gwĩka ũhiki-inĩ wakwa okorwo nĩ ngeka ũhiki. Ndũkanjĩta? Mũno. Ngoka ndĩ mwena ũyũ kana ndĩ mwena ũcio ũngĩ. Ũgatiga thigũ ũgoka wĩ mwena wa mũtumia. Ngai sawa. Noguo. Keni wa kũraya thengio. Thank you. JD wa Nyĩrĩ. Ũhoro waku? Keni wa kũraya. Amen. Kuhana atĩa? Tũigua ũtĩnĩa makĩti tuko ndani kama mbegu ya avocado rĩ. Ũcio nĩ mũrata ũrĩa waku wĩtagwo Njeri Mbemba aka JD. Jeremano. Kwana atĩa my brother? Ũcio nĩ Njeri Mbemba nĩ mũrata ũrĩa waku ĩ. Natuma nawe kĩroko kinya ngĩũka gũkũ. Ũndũ wa mbere Keni wa kũraya njuge ũcio nĩ Jeremano wa taxi ũrĩa wa biũ. Na nĩ ndĩmũĩ nĩ mũrata wakwa mũno. Ningĩ kanda ĩrĩa ĩngĩ yangenia nĩyo ta mĩũria atĩrĩrĩ. Kanda ĩno? Ta mĩũria kana nĩ ĩrĩ mahĩndĩ. Nĩ ũrĩ mahĩndĩ? Nginya Njeri Mbemba nĩ akenio mũno nĩyo. Ningĩ Keni wa kũraya mũndũ ũyũ wĩtwo Njeri Mbemba rĩ. Onake no ende gũka kũu mũthenya ũmwe. Gũkũ gũtirĩ maũndũ no gũka. Nĩma ya kũraya mũndũ wĩtwo Sami wa Samtech akĩmũigua. Nere maikare hau mũtambo-inĩ wa Inooro TV nginya mũndũ ũgwĩtwo thũ ya ngoma na Jeremano wa taxi nĩ atũkenia mũno no wa gũkũ gwitũ Nyĩrĩ. Ũcio nĩ Njeri Mbemba tuko ndani kama mbegu ya avocado. Thank you. Nĩ ndaigua avocado no ndaikĩigua rĩtwa.
tahutie mundu ka umenyeka nena ihindi ni wonde tiga mutenia anako ihi ndugakuhiririe ni ukwirete we mundu ni aninya ndigiciria ni ndimoni ya ndu nyumo na yaja Shivan Kanyi Gai huyo Ken ni mwanaume akimpaka sauti Kate Karemi na sasa nashangaa Potina mama tu ni kwa Potina nyonyozi na Karil even the arms I give up hiyo hapana mizike ho ikirema abotige Alexiwa Holmes ne boy no Shiroharo we ena thauti nyingi ginya damaka Ken huyo ni mama talented guy aganewe ndero niyo goku gwitu muiga ni urari mwana wa muiga Gai by the way ndari muiga ira ona iyo ndari muiga okay no tiri na njigwa no tari kinya twaje iwa kigogo ini he mundu ori atiriri tareke ena tutamurie kana nowe wa njohi wa kigogo ini nowe Eke ngwe ni huraga thimu na ni wohura thimu goko uguo na ringi thimu yako ngigwo ni arengeka iyo ingi kaingira na ringi ni kurengekete ndari ati wa njohi taria eni Ocio no akigogo ine kuma mwena wa tatu nyere na ruo ndara ngona kuga mundu wetwa Ken wako reke njuge twa mwana wa kigogo ine na goku kaurete karethi gakongo riu ndara ngona ukwira mundu wetwa Ken ri ukiona kainda ri no kainda kadoni kile chimo ni kwa understand ni tule kula ringi na nduka atiri koguo ni okiriu tutariria atiriri mashabiki maingiri ni jona ni wanayori uguo mashabiki maingĩ kana andũ aingĩ mageragia mũno kũhũra namba ici citũ cierĩ na ũgakora rĩngĩ ndĩraingĩra ũgakora nginya ceceni ingĩ no andũ amwe mahũraga thimũ na hihi eroreri aitũ mageciria atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo hihi na namba cianyu kana tũkamũhũrĩra twĩre ma gũthiaga atĩ nĩgetha ũhũre thimũ ĩingĩre nyambe njĩre mũthikĩrĩrie kana mũndũ tũroragĩra gũtirĩ inyona mũtirĩ namba citũ baitho nako nĩ mwĩ namba citũ nĩ njũĩ takwa na ndikana nĩngĩkoyo kira guthiaga namba ni ko namba ru mahura thime kauga namba bisi ugo maita matano ko eno ndingiraga kamicokio nako ithe twara kinya maita igana rimwe thikaingira andu tikuaga ngoro next time no tukuhura yes uhuraga na taraini cigana thimu ukati ukona thimu ukona laini cigana igere laini igere ukihura thimu laini igere sasa riu twarie tacoka no okay twethekane wi mundurume jeri ukudate ya botige wi mundurume ka wi mutumia nie kinya thaisi gudurura notisi Ken Ken oda kutua ati urota ndirikana ati biu wenda kujulisha murembo ucio ni kira tukire guko gweci gicine kwa jiri aga ciakwa iri aga ndwi okay haha ni wira riu ino ni thuti ya wira ni ino kire thuti ya wira okay koguo wi mundurume we wi wanjo wi Jeremano wa taxi ni Jeremano wa taxi ku twariete nawe ta Jeremano sasa no dakirika no kiri pana sawa twarie na Jeremano nitukire na Jeremano riu riu Jeremano ri nikuragia thimu ri ukona laini cigana ukona laini igire thimu ino akore utana bena 070 ino ya 52 kana 53 re hora laini mutia utengera ticiere akwa thimu ru tugwa semia igira re kone gwenda kuhura re sami ndamenye igira na thimu ya 07 ya 0753 iyo radi ru ni oguhura so rire regeka ya samire because etete thimu yakwa iko ikiri dairo na ege ni ri dairo ni thimu igiri itingihitia samia kirenga ri ino rega kuroyoya na nikyo igwa kuhinde nguhuragira thimu onia no nguhurire ici ni cikwa high rise na ngeta cikwa high rise tondu ringi nguhura thimu ino ikaingira ngaria gacoka ngari dairo ino ingi ino ngarenga ino ri ya thiku ingira igoka ingirite haha ni ngari ta njohi wa kigogo-ini haya Kevin ri Kevin niwe woyaga thimu ici na njira atiriri wakonde ta cikwa high rise ni amuwi ona nginya thauti haya riu ri cikwa high rise haria hothe ungikorwo ri ta tuhurire thimu nigetha riu tuone uguo na by the cikwa high rise mene my cousin yes Ndio tupe mashabiki nita kiumo kia mashabiki kuma tene tondu naigua mundu etagwo Maina wa Flamingo tene anational no wito no ari eta mari tene kwa mashabiki metagwo Maina wa Flamingo Mwangi Kibigi kwari na mashabiki macio akahwa uri wa mutigaire ni mashabiki wina kiuria kanda ukwenda kuria mundu gwitwo Jeremano ndiroria kijuria atia majuria wina kiuria ende ungira kumuria hivi kama kakinya etigirire aikara kwa tena kugukurira mundu wakwa
Ni twarie. Ũndũ wa mbere nĩ gũkwĩra keep it up nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu gĩaku wĩnakĩo na gũthiĩ na mbere ũguo na ũngĩkorwo ũkĩonagia apart from gũthiaga mohiki-inĩ kana kũndũ kũngĩ ũguo nĩ ũthiaga kũndũ ta functions ici nene tuge ta kũu kwanyu Nyĩrĩ gũkorwo kwĩna ũka-organize show ciaku we mwenyewe. Ndindahota kũ-organize show ciakwa nĩkĩo njĩkaga rĩu nĩ gũthithiaga show ciene rĩu we ndaigua nĩ ũthaka ta ona no anjĩtĩra ĩmwe nĩ ngoka gwaku ĩmwe ũguo rĩu ĩyo nĩ process itũ ya mbere twĩna kĩndũ mĩaka ĩrĩ kuma ndambĩrĩria kũmenya ndĩna talent ĩno ndĩna mwaka ũmwe. Na rĩu Jeremani kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ marorio ũratwĩtĩra cai rĩ Ukai masano kana nyanyaje makai na ndina makai mame maithoe mana ino ndekere ya view eko eni katele ya konda maheni bado ndo atakwatele maheni yani tia kweli ndio sawa mwete sayo na yenya tamurie kana ena family na ciana ciugaga atĩa ciamuona tari mureke ngwire family ciakwa rĩu twari mwana ũkaya mwana ũcio ũngĩ twarie tũraria na Jeremani sawa ntukire na Jeremani ciana ciakwa rĩ nĩ ciamenyire tarĩu kana gakwa karĩa kairĩtu gakwa etagwo Karuce nĩ kamuthaki nje nĩ karathikĩrĩria Ruce uko sawa nĩ muthaki thakĩte mĩthako ena yakwa ya mĩthako ya ngerekano movies na mĩthako ĩyo ena kana kau nĩ kautie gũthaka karĩ ka mwaka ũmwe ugo nika tubaka nako ucio ni mwana ugo ni uri nioi riu no ngirora mithako yakwa ngithaka ndi muthuri kanjitaga baba ndathaka ugo immediately agacenjie tukija nikahiretwa Ben Suda kanjitaga Ben Suda ugo family yaku ni yonaga ni wira uyu to niho mariage ni wira no mbere yo ri tondu matana kimenya ri ta mutimia ndakwira ndamuhenetie ni ngoro ndi muborithi na nikiona ndauma kio tondu jigaka bagi hanga mwa ni ndathiore oiciuru iku ni kuruta ngacoka na mbia hwaini no riu ni amenyire riu okay na riu ri wa mbere ntwake na muno ni gukuona na last time no wanjũria ati mundu okaga teko ino na ngekwira gukutire mitaratara mingi no kuga no ni urenda guka ona kana king ni Kanda Junior ni njui ni muira Kanda thaa ici ndĩrenda kwamba gũkũingata ngoikie harĩa getha we nĩwe ũgũtũrigĩrĩria na karwĩmbo dansa nini tũkĩrĩkĩrĩria Jeremani akorwo agĩtwĩra ũhoro mũkoniĩ haya na ndũgakĩoya mũno we nĩtũkwanĩria DJ wakwa wa ihinda no ngwĩhoe kana no we ũkũnjĩkĩrĩra aya gĩikare oro hau rĩu rĩ Jeremani wa mbere twake na talented man Judy Kenyua Princess Grace Githua auga akohanania na mundu ungi Nancy Muriithi mwire ekire nguo cia muthuri tuone tugika uguo ukiuma ni tukuhura mbica haria twitikie ni mawe muthuri haya ni twakena muno hihi no ukiareria andu aku a Nyĩrĩ mageithie ndaike muhi na family yaku andu a Nyĩrĩ nyambe ndimwire thengiũ muno ni gukorwo ni mugeretie kunyitirira na njĩra ciothe andu a taxi haria Nyeri taxi day all the taxi driver all the mageithike andu a boda mundu othe wathikiriria agithike o haria ari kanwa bururi uriku kana uriku to matinietaga down mundu othe promotaga CD ciakwa Ngai akurathime nĩ ciaku citagotana CD ciakwa ndina muthako etagwo iringi no ithiurura ndina kiriro kia mwana ndina hinya wa mahoya na ni distress free na riu hari ingi haririirie iyo ukorwo ri ni gakwira haya na hihi mundu no acione matuka-ini mothe ma kwendia VCD handu hothe ungiuka Nyĩrĩ CD ya Jeremani ni ukumiona reke ngeithie family muciĩ kwanje twacokanĩirie hwaĩ ndithuothe tũrarĩ muciĩ family yothe itũ yothe ni ndanya harĩa thĩ mothe marĩ TV-inĩ Papa baina said mam ina Karo na family brothers yakwa Ben Luka mutimia yakwa no kurigia ne guga thutha-ini Asumu na boy andu aya darasa mugeithike muno andu a Nyĩrĩ kauti-inĩ othe mugeithike mundu othe harĩ kigogo-inĩ Wanjoi macambĩki marĩa mothe twĩrutanĩrie tunarutigakwĩ ngoro nĩ tumĩrei kũrĩ andũ na gũkwa ino ũngĩkorwo na talent no hoe thirikari ya gwitũ kaunti nĩ njona thirikari ici ingĩ ũkĩona atĩ urakora na kuria kwerwo ati andu othe mena talent magacemania ka mukunji okuga guku Nyĩrĩ gwitu twina andu mena talent aingi muno Keni wa kuraya ingi tukureha andu aingi kurehera 70 ndaigina ni njoni megukoma giuka mutumia mutumia
Alice wa Karigo-inĩ nĩ ngwendete mũno no wakwa nĩ ũngenagia mũno nĩ ũko no hũraga ndangaria ciothe njĩkĩraga to ici njĩkĩra nĩ njĩkĩraga nyingĩ na nĩ ũhũragia tukuo no kanjĩkĩra maũndũ mega. Thank you na mamu wanyu na family yanyu nĩ ngwendete. Thank you mũno makĩria nĩ ũguo nĩ wega nĩ weka wega mũno. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ umena gate gaku o ũrĩa ũgũkĩte ndio kulia tere Keni. Ru alafu ru tatu ni taru tatu ni guthinda thiire. Ngira ni understand no gutwarika no wasande. No ngithi mundu gwitwo Lucy wa Home. Ino mwere Lucy akwatigana ciuni hata utoma mutandikira uko nithie mukeru bae. Sawa. Aya kanda Junior witwa rere wikirira wimbo. Ukisa samadongo masadi kasadino Samundele Mezo mere yidika muge anetwe Emenwe ameno yaye Vous avez compris la réalité. Dieu n'a jamais été corrompu. Ezakoya, Ezakoya, Ezakoya. Eli!